Amukira ngeithi utuku wa tariki 8 mweri wa keri mwaka wa 2026 mwihoko wakwa ni ati ni watindia thayo na ngatho muno makiria ni guthie na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV. Huyu ni mutamburuko wa mohoro na meno mamwe mamaria ngukorwo ngikumenyithia. Mamwe mamaria tukuhariirie mutamburuko-ini. Mdogo, kwani serikali iko wapi? Aikari a Huruma kung'ethanira na borithi thutha wa mwiritu wa miaka 21 kurathwo ni borithi. Watoto wanauawa pale katika vita na unasema ati unatupatia watoto kazi majuu. Atongoria a mung'ethaniro gukirira thirikari makiuga niyo yagirirwo ni gukua mutharaba wa Akenya aria maranyamarika haro-ini ya Russia na Ukraine. Kila mtu atakuwa anaishi katika nyumba iko na maji, iko na stima, iko na President William Ruto kuga thirikari yake ni ratafania tafarira itiganite ciuthi wa nambere kaunti ya Nairobi. John Ireri kwerethera thabarĩ yake ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ thengia ya gũkorwo andũ makimũthutũkania. Mutauri witu na njira ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamuca nĩ ritagwo mũmbi wa Chege. Ngatho nĩ gwĩtĩkĩra tũtwarane hamwe tũkĩambĩrĩria gwatinda njikanirio kana njikaikanio na nditimũrano mwena wa Huruma kaunti ya Nairobi. Mũingĩ ũkĩrũrũngana kũmenereria kũragwo kwa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 21 nĩ abitha wa borithi ũtukũ wa ira. Nyina wa mũirĩtu ũyũ nĩ atarĩirie ruo rũnene rwa kũrwo nĩ mwana wake. Riu ari na mwihoko ati gihoto ni gigukorwo gikionekana. O niguo gwatinda mwena wa Huruma abitha a borithi makihitana na muingi uria ukuhingaga barabara ukimenereria abitha wa borithi uria urahurire kairitu ka miaka 21 rithathi hwaĩ wa ira na karakua hau. Kuratuika Charlie Othiambo na uria ukoretwo ari muruto wa KMTC Mathari ararathirwo ni borithi ari kibanda-ini kia nyina wira uria makoretwo makirithania na nyina kwa ihinda inene magicaria gia kuria. Ndiye aliniambia mama, namaliza mtihani yangu ya mwisho kesho on Monday. Sometimes tunakuja kufanya mtihani. Sorry. Kwiragwo ruo rwa mwana uria ungirumenya no nyina uria uwi rugendo na thogora uria thogorete mwana wake angigatuika mugima. Nyina wa Shalil akiumwo ni ngoro amenya ndakona mwari ringi na ati iroto ciake ni ciekinyio muthia ni rithathi. Gikuo kiria kingirarigiriirio korwo borithi marari na uigĩrĩrĩki oro hanini. Kapigiwa simu, mama mtoto Sheril amekufa. Amekufa ni nini imemfanya? Amechomeka kwa mafuta ama amepigwa na nini? Ati Sheril amepigwa na bunduki na Mr. Abdi. Na mimi nilishindwa amepigwa na serikali yenye yafaa ya serikali ndio inatakana itulinde. Nilimpata mochari leo City. Nilipata mtoto wangu City. Kwenye alikufia nimepata damu imetapaka kila pahali. Aliua nani? Nalibia nini? Alibia nani? Nilipe. Aroiga mwari ni urari mwihoko wa kumuruta thina-ini na kiria arenda no kihoto giake githingatwo atitiri ihoto cia mundu makinyita itemi gukumithia ciĩko cia abitha a borithi kurutanaga muoyo. Alikuwa hard working lady. Akaniambia mama, mimi nasoma miaka 4 alafu uende ushago. Sasa mimi nibaki na kina Rozo, watoto wetu wadogo. Sasa mtoto wangu amebaki hapo. Tumeona kwamba alipigwa risasi ya macho, imeingia just around this area na imeweza kutoka. Amwe a aikari magiukirira thirikari na njira nene makiuga maranyamarika o makiragwo niyo ina kihonia kia mathina mao. This is broad based government. Na saa hii hata the area MCA hatujaona, hata the member of parliament who are telling us that they are in broad based government hajakuja mpaka saa hii, na hii kitu imeendelea hapa. And we are saying we are not going to be forced to be in broad based government that is killing our people. Borithi makiambika virigiceni nene muthenya mugima guthararia gikundi o giothe gikugeragia kwiyumba niguo gutikagia mundu ungiciria kwagagia thayu wa muingi. This is unacceptable.
hiyo shoot to kill orders ndio inaenda inaua watu completely innocent, wenye hata hawajui ni mambo gani yanaendelea. According to the code of police force, you cannot open fire among the crowd. I think our life has been cheapened. You can kill us and get away with this. And we are giving Murkomen ultimatum as the citizenry of this country. Enough is enough. If justice is not seen to be done, hell is going to break loose. Walimu nitawaambiaje? Walimu watasemaje? Juu kesho alikuwa malize mtihani yake ya kesho. Nitawaambiaje? Tawaambia Shalila alifanya nini, limfanya? Aliuliwa na serikali yenye yafaa mlinde ama nani? Ciĩko cia borithi kũhũthĩra hinya mũkĩru na gũcũngĩrĩria ikuũ nĩ ciongererekeire na njĩra nene. Ruo rũrĩa thutha wa maũndũ mothe rũtigagĩrwo andũ a nyũmba ya mũkui ta gĩkuũ gĩa Shalil Athiambo, kĩrĩa gĩacokia nyina o matukũ-inĩ ma kũrũmwo nĩ ruo thutha wa mĩaka 21 ya kwĩnyitia mũthiori na kwĩima kũingĩ nĩguo mwana wake akũre na agĩe na mathomo mega nĩguo akahota gwĩteithia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria. Ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ ũrĩtie thirikari ĩtarĩrie a Kenya ũrĩa raia a gũkũ marekora gatagatĩ-inĩ ka mbara ya bũrũri wa Ukraine na Russia. Makĩaria kaunti-inĩ ya Nyandarua, atongoria aya marauga nĩ ũndũ ũrĩ kĩriga ũrĩa a Kenya mathiĩ mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu mũbango-inĩ wa mawĩra ma nanja wa bũrũri maracoka gũtwarwo Russia mbara-inĩ na rĩu marenda macokio kuma kũrĩ president we mwene. Ica-inĩ ikuhĩ ya Kenya matiganĩte makoretwo magĩcakaya endwa gũkua mbara-inĩ ya Russia na Ukraine, aingĩ ao magĩkinyĩrwo nĩ riboti kũgerera nenda matigana kuona mĩĩrĩ. Nĩ ndeto itarĩ irarũngĩrĩra amwe arĩa mekorete mbara-inĩ ĩno na makahonoka matetagia agents marĩ bũrũri-inĩ arĩa mameragĩra mawĩra na magacoka gũtirikwo, na mũno makĩria rĩrĩa mekora mabũrũri-inĩ ma Arabu kũrĩa macokaga kũgucĩrio mbara-inĩ ĩno na ciĩranĩro cia imanjĩka nene cia mbeca. William Ruto, you have not commented on this. Musalia Mudavadi, Minister for Foreign Affairs, you have not commented on this. Soipan Tuya, Waziri wa Defense, kwa sababu hiyo ni mambo ya vita, you have not commented. Alfred Mutua, Waziri wa Labor, you have not commented on this. Why are you selling Kenyans? Makiari igongona-inĩ rĩa kanitha Njabini gĩcigo-inĩ ũmbunge gĩa Kinangop, atongoria aya marenda ayuthi othe arĩa mahirwo mawĩra Russia mambe macokio bũrũri-inĩ. Na nimekuja kujua ni kwa sababu gani Russia walitupatia fertilizer ya bure. Ruto ameuza watoto wetu 200,000. Wamepelekwa na hawajakuwa trained kama askari. Wamepelekwa kwa vita, wanauawa huko kama kuku. Wanakufa na baridi, wanapigwa risasi. Kila wiki tunazika watoto. Tunataka kuambia William Ruto, hao watoto umepanga every week unachukua kupeleka Russia. Tunataka ukome. Na watoto wetu ulipeleka Russia 200,000 warejee nyumbani. Wacha wakuje hapa tukule tabu na hawa kuliko wauawe. Mwena-inĩ wake munini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Dr. Fred Matiang'i augĩte thirikari ndĩrĩ na uma na marĩa ĩrerĩra aciari megiĩ gĩthomo na makĩria gĩkĩro-inĩ kĩa grade 10 kuona kũrĩ na arutwo matarĩ mona mũrango wa thukuru iria metirwo nginyagia rĩu. Sasa imekuwa mambo ya aibu eti walimu wanaandikwa kutoka kwa ofisi ya rais. Ukiwa rafiki wa hiyo ofisi unaenda pale unapewa barua unaenda kualika walimu. Sasa kama Wanjiku Muya yeye hawezi kuenda kualika walimu, hawezi kuandika walimu. SDA anaonekana kama ni adui. Watoto wengi hawajajiunga na shule za upili kwa sababu hawana uniform. Na wakienda pale wanaambiwa warudi nyumbani wanunue nini? Tunataka kuambia William Ruto, hizo pesa unazotumia kutembea, wacha watoto, nunulia watoto uniform waende grade 10. Muthenya wayo at midnight sanitary towels na diapers cia young mothers iria mereirwo makaheagwo bure irongereirwo na igoti riretwo eco levy. Okorwo tũrĩ ambunge 20 tuge it is not possible, Kasongo ndangĩongerera. No ũmũthĩ Wanjiku ageria kuga ũũ, Icũng'ũ agateng'era ho, Wanjiku ndakarie. Macokio-inĩ mao atĩ matirĩ na kĩoneki kũrĩ a Kenya, atongoria aya maugĩte mangĩkayũkia thirikari na magatabania kĩhĩri kĩa mogarũrũku gĩthomo-inĩ ona mbĩgĩga ya magoti marĩa a Kenya marĩ namo ihinda-inĩ rĩrĩ. Ukiangalia budget line, insurance
cover ya walimu ni 17 billion. Na vile ilifanywa, wale ambao walipewa hiyo kandarasi kufanya ni makampuni ya wakubwa wawili kwa serikali hii wa kitaifa. Sasa walimu hawana insurance, hawana cover, wanahangaika, hawasaidiki. Aria ange nao guku tutingiuma thirikari-inĩ ikamagweria ejaku. Ndĩramoria marakamĩra thĩ iria rĩrĩ nĩ mũrĩonete. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tukimurika riboti ĩngĩ, bũrũri wa Kenya ndũngĩrahĩra ũthii wa na mbere hangĩkorwo mũciĩ wa Nairobi ndũrakũra. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya President William Ruto harĩ icera-inĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa atambũrũkĩtie maũndũ marĩa arabanga gũkinyanĩria kaunti-inĩ ĩno. Hamwe na ũguo, mũtongoria wa bũrũri no athiĩte na mbere gũtambũrũkia itanya rĩake rĩa gwaka nyũmba cia raithi na gũkinyanĩria waki wa nyũmba cia raithi kaunti-inĩ ĩno ya Nairobi. Kaunti ya Nairobi nĩ yonekanĩte kũgũmĩrwo nĩ moritũ matiganĩte. President William Ruto akiuga bũrũri wa Kenya ndũngĩrahĩra ũthii wa na mbere angĩkorwo mũciĩ wa Nairobi no ũrathiĩ na mbere kũgũmĩrwo nĩ moritũ. Jenga manyumba 1,100. Arĩ icera-inĩ mwena wa Pipeline gũkũ Nairobi, President William Ruto augĩte angĩkorwo bũrũri wa Kenya nĩ ũgũkinya gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri ta Singapore, no nginya thirikari yambĩrĩrie na gũkinyanĩria ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Nairobi. I want to urge the people of Kenya, we cannot campaign from day one to the last. For Kenya to move forward, the president needs the support both in parliament, at the county level and the executive kuweza kuendelea mbele. Kwa hivyo rais, kwa niaba yangu na wale wote ambao tunafanya nao kazi, we want to support you. Zile formula moja yenye inatumika for Nairobi na Nandi na Elgeyo Marakwet na Nakuru na Lamu, the city it disappears. So we're asking that we can farm it up. It's a process we started because additional resources are required. Nairobi hii imesumbuliwa na takataka, ni kweli ama si kweli? Sasa mnisikize watu wa Nairobi. Nimeketi chini na county government. Nimeketi chini na MCAs. Nimeketi chini na wabunge wa Nairobi. Na tumekubaliana mimi nitoe pesa ya national government, tuongeze ya county government, tuondoe takataka katika mji wa Nairobi, tusafishe mji wa Nairobi. Mũtongoria wa bũrũri agĩtambũrũkia makĩria ciĩgiĩ tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi, akiuga thirikari yake nĩ ĩheanĩte harĩ kũhukia icagi taũni-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 15 yũkĩte. Na mimi nataka niwaeleze wa Nairobi, ile slum siko hapa Nairobi. Ndani ya miaka 15 tutakuwa tumemalizana na slums. Kila mtu atakuwa anaishi katika nyumba iko na maji, iko na stima, iko na choo, iko na maji, iko na kila kitu. That is how we are going to change Nairobi. Hatuwezi kusema Nairobi ni city na wananchi wa Nairobi wanaishi katika slums. We are going to change this city to make sure that Kenya changes. Governor wa Nairobi Johnson Sakaja nĩaugĩte ũthii wa na mbere ndũngĩkinyanĩra angĩkorwo atongoria no ũthii wa na mbere marahũra. Atongoria arĩa mauma hamwe na Ruto makimenereria ũteti ũtarĩ na kĩharĩro. Sakaja, tunasema aje? Tubaki pamoja Nairobi, hatutakubali kugawanyishwa kwa misingi ya kikabila. Jirani yako ndio ndugu yako, si ndio hiyo? Wale unaleta siasa ukabila Nairobi wakwende huko, si ndio hiyo? Gatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Reke tũhũmũke oro hanini, nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. Recharge your monthly subscription today. Dial *858# for self-service. Stay connected for heartwarming stories to edge of your seat action. Bravo 4, this is Dragon 26. There's something for every mood, every moment, every kind of love. Because love isn't one thing. It's everything you enjoy together. Renew your subscription and unwrap endless entertainment.
Download the Star Times On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. Star Times. Enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial star 811 star 619 hash. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tukirunga uria mawatho mitaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Gatho muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Onjoria anini taũni-inĩ ya Ruiru no hathara maratara thutha wa ibande ciao kũmomorwo ũtukũ wa gũkia ũmũthĩ nĩ andũ matoĩkaine marĩ na maithori. Onjoria cio matarĩirie hathara ĩrĩa mathiĩte thutha wa mwaki gũcina na gũtiga indo ciao cia mĩarĩro ta nguo irĩ mũhu. Mwandĩki witũ ena riboti ĩno makĩria. Nĩ matigari ma mwaki ũrĩa wĩrĩkanĩte ũratumũkire hwaĩ wa ira na gũtherema ibanda-inĩ cia onjoria ya gĩkĩro gĩa thĩ, ũgĩcina na gũthũkangia indo ta iratũ na nguo. Marĩ na maithori na ciũria nyingĩ, onjoria maugĩte matiũĩ mekũrora nakũ, amu haha nĩho marehoka kuona ũboco wao wa o mũthenya. Wakakuja hapa mahali niko, wakanirusha mguu, wakichomea hapa watu wote mzigo. Nikamwomba mnimbie wasa dakika 5 nitoe vitu za watu, hata mimi wananutupa. Na nikamuita wasaja zangu zenye tulikuwa nao, wakakuja. Tukakimbia juu wote wamekuja na wote wanatupa mawe na mimi ni peke yangu. Wote wakaenda hivyo. Mimi nikatoroka nikampigia watu wangu wote wakuje waniokoe. Angalia kama tutaokoa vitu. Moto ameshaweka. Sijui nini anatuuliza. Sasa tumechemoa kila kitu, hatuna kila kitu, hatuna kitu, sijui tutaenda wapi, sijui tutafanya nini. Maroni imejaa, sasa hatujui tunaenda wapi. Ona gũtuĩka maugĩte nĩ gũkoretwo na methugunda ma gwaka ceceni ũheani wa motungata ma thirikari ĩrĩa kũrĩkanaga ta Huduma Center, onjoria merumĩte kĩniha matirathama, makĩhoya atongoria kũingĩrĩra na kũmateithia kwĩrũgamia rĩngĩ. Hata kama alikuwa na mpango gani hapa, solution haikuwa kuchoma maduka za watu. Solution King'ara haikuwa kuchoma duka za watu. Kwanza mimi umenichomea duka yangu na nimechukua mpaka loan. Biashara yangu ni over 400,000 imechomeka yote. Siwezi nikaongea. Mungu atambariki. Sitasema kitu kingine. Inajua imetuchoma huko. Nimeambia Mungu amuone. Sijui ni mtu aina gani. Nimeenda kasara ya 200,000 niauzanga maguo. MCA wa Odia biashara Kimani Waduta nĩ akomithĩtie ũmomori wa ibanda ici, akĩranĩra thirikari ya Kiambu nĩ gũteithia onjoria ya kwĩrũgamia rĩngĩ. Ni watu wangu wamechomewa. Wamechomewa mpaka store ya vitu, kwa sababu ni vitu ya pesa mingi sana, ya milioni ya pesa imechomekea hapa. Na hii haikuchomwa na mtu mwingine, imechomwa na mheshimiwa ule tulichagua sisi wenyewe. Tulichagua mheshimiwa tukidhani atakuwa kutusaidia, ndiye atakufanya sisi tuwe maskini. Wale watu wameathirika hapa ni zaidi ya watu 100. Na isipokuwa ni wananchi wamejitokeza wakaweza kukabiliana na huo moto, zingechomwa zikiwa zote. Na wale watu wamekuja kuchoma hapa, wale ambao walitumwa ni watu ambao wamekuja na pikipiki ambao wamejifunika ili wasijulikane. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbugua. Na aikari a itũra rĩa Marura Narok mwena wa Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia
Ni matetete na gukaira thirikari itikire kuingira kana kuingirira githagathago kiria kiyumiritie mwena ucio kia wigwatire wa migunda na turia nime aikari aya marauga kuri na turia nime marenda kumathamia mugaru wa watho ndetwere yahota gutumura gahiha mwena ucio. Mwangi wa Wawira ena ripoti ino. Goko na itura ria Marura Narok wadi-ini ya Rumuruti kuria aikari ni areithia mahio na arimi airio. Aikari makiuga mari na ho kumana na andu meyumiritie mari na muoroto wa kumatunya migunda yao na guthokangia ihumo cia maaĩ. Notithi turiahe ya kuma guko no notithi ino yumite thiini wa office ya chifu oguo efatie kuma igotini notithi hiyo. Mahali tulipewa kama sisi maskwata imekuwa ni kwao. Ana hapo awali wakati tulipewa mbona hawakuwa wamekuja? Sasa waliongoja mpaka wakati sisi tumefika ama tumeendelesha vile tuko wameanza kukuja. Aikari magioka hamwe kugeria gwetha njia thino yo magitaririe na kuga andu aria marenda mathame marahuthira maabitha amwe ya thirikari kumaguoyohia ende makiuga matingitikira guthama migunda-ini yao. Msipoingilia kati ya hii maneno ya Narok, mtu mmoja anaweza kutuletea furugo, na sisi ni watu tunapenda amani na hatutaki kuja kufurugana na wenzetu sababu ya mtu mmoja. Tunataka ukweli tupewe na serikali yetu tukufu, maana sasa tukifurugwa ile ikipia imekuwa na hiyo tabia. Watu wasiondoke Marura. Marura ni shamba ya serikali ya kusaidia wakaaji wa area hiyo, na pia inasaidia pia wafugaji wa mifugo. Hii Marura inasaidia wafugaji wakati wa kiangazi, wakati wa wote ule. Kwa hivyo tukiondolea area hii tutaenda wapi? Maugite mai maitombo ya ria Marura na unoru wa migunda yao ni mamwe ma maundu maria maguciriirie andu aria marenda kumatunya migunda, makioria thirikari ingirire ndeto ino. Maya ni mo mateithagia ihinda riria kwara muno, andu aya othe areithi mateithagio ni Marura maya hamwe ona arimi aria meguko mateithagio ni Marura maya. Uguo ndahoya thirikari na ihoya imateithiririe tondu he mundu uroka kumanyarira kumaingata hamwe na twana twao na atimia ao. Panda hiyo milima juu hautapata maji. Hakuna mahali popote utapata maji. Panda hapa mpaka hata Olmaran hakuna mahali tunapata maji. Maji kwa kati ya kiangazi ni Marura peke yake. Hebu tunauliza swali, kama hii Marura tena yenye tunategemea sasa hatuna maji, tutaambia serikali tutaenda wapi? Hakuna mahali pengine iko maji. Kutoka mahali Sosian iko mpaka hapa ni hapa tu peke yake kwa maji. Na huyu mtu anakuja kufungia watu 10,000, family 10,000 sehemu ya kutapata maji na ya kupata kilimo. Mimi naasa kuapili kwa serikali kwamba hii watu wa Marura hakuna siku waliomba serikali chakula ya relief, kwa sababu wanalima. Na wanapolima wanauza, wanapata pesa na wanapata chakula. Githagathago giki giukite o riria aikari marahonia kironda kia ngahiha ira ciratoire gatagati-ini ka areithia mahiu na arimi a irio, makiuga matingienda thayu wao uingirirwo. Hali wakisema wanakuja wanasema ni mashamba yao wamenunua, atuoneshi taitu, atuoneshi wenye kuuza, atuoneshi hata wenye wafadhili ambao wanafadhili wao wakuja hapa. Sasa sisi kilio chetu ni kwa serikali ni hii. Mbona tunatolewa huku Marura hii na tunatolewa tupeleko wapi na kiangazi? Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Na arwaru a murimu wa cancer bururi-ini ni mataririe mathina kihiri maria mageragira mamwe mamo hari guthutukanio oro hamwe na kuhatiririo ni murigo wigie mirigitire ya murimu uyu. Kaunti ya Kirinyaga, Albert Ireri Njogu wa ukuru wa makiria ma miaka 70 ni umwe wa aria magereire thabari ino na akirua bara ya cancer ya thakame, na umuthi Njogu atuikite mwihoko kuri makiri ma a Kenya ati cancer ni honagwo ona thengia wa moritu maingi thabari-ini ino. Wambui wa Njogu na ripoti ino.
Albert Ireri, muikari wa itura ria Kirinyaga kaunti-inĩ oro ĩno, nĩ ũmwe wa njamba iria irũĩte mbara nditũ ya mũrimũ wa kansa ya thakame, thabarĩ ĩrigicĩirio nĩ ruo, maithori na kĩeha no agatoria. Ireri atarĩirie mwaka wa 2019 nĩguo athũrimirwo na akĩoneka arĩ na mũrimũ wa kansa ya thakame, ũndũ ũrĩa augĩte wamũtuire nda na akĩmaka, akiuga rĩciria rĩrĩa arĩ narĩo nĩ kwĩruta muoyo na ecũranagia kwĩgera ngero kumana na ndeto iria aiguĩte hau kabere cia andũ arĩa manarwara mũrimũ ũyũ. Na ngĩambĩrĩria kwĩũria rĩu rĩ, tuindo turia ndi na turi niguo gutuikaga kansa ona ngithondekwa ona ngende indo cionde itigaga yaria indo cia mundu cionde igathira igatiga family igatiga ipua ni undu wa medical bills ni ndiana gikira mundu tambiririe gutara tunyamu twakwa. Nĩ mũrimũ atangĩendire famĩlĩ yake na arata mamenye arĩ naguo, agĩtigira gũthutũkanio, gũkũ akiuga matukũ-inĩ macio mũndũ arĩ na muonere wake wa mũrimũ ũyũ, angĩ magĩciria nĩ kĩrumi kana ihera. Na ngĩbanga ngwĩta andũ akwa, ndĩmere wenda kũgaĩra kĩna, njoke ndige ndahenia mũtimia, ndathi mũgũnda. Bono ndigikara huko taoni ndina nyumba gĩcagi, ndigenda heni mũtumia ndĩmwĩre ndathi gĩcagi kũrora kahũa, no ndathi kũu ngũthi ndĩcurie, magĩkamenya nĩndecuririe ntakuwa nimeenda. No Ireri akinyũkirie ikinya rĩa kwĩtĩkĩra, akĩambĩrĩria kwamũkĩra ũrigiti, thabarĩ augĩte yaiyũirwo nĩ mĩikũrũko na mĩambato, o hamwe na ngarama nene ya ũrigiti, amu ndawa iria hũthagĩra ciabataraga ciringi 3,000 oro mũthenya. Andũ a HIV maheagwa drugs bure, no cancer tutire twahota gũkorwo thirikari tĩrĩ yakorwo na mũtaratara wa kuheana dawa cia cancer free na nĩ dawa ciĩna goro. Ona kũrĩ ũguo, Ireri araikia rĩtana kũrĩ a Kenya gwĩtĩkĩra kwĩyumĩragia gatene magathũrimwo nĩguo akorwo marĩ na mũrimũ ũyũ makarigitwo o tene. Rĩtano ta rĩrĩ rĩgĩikio nĩ ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ. Mũndũ aikara na kũrĩa gĩcagi, mũndũ ũcio nĩegũtorio nĩ mũrimũ na ndateithĩka. Ngĩribotera Kameme TV, Ngetwo Wambui wa Njũgũna. Ngatho muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro, nĩtũgũkorwo tũkĩikĩria o rĩngĩ oro hanini riboti makĩria wona twacokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622 hash. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go! Lights, camera, action. Put your mind on it, love the life of true.
Wase, iko on. Kila game ina mata. Reconnect now. Dial *423#. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Gatho muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Mweri wa kerĩ o mwaka ũkoragwo arĩ mweri wa kũmũrĩka mĩrimũ ya ngoro ĩrĩa ĩkoretwo arĩ thĩna mũnene kũrĩ Akenya, kuona ngarama ya kũrigita mĩrimũ ĩno ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ mũno makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie nĩ acerete gĩcigo-inĩ kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa kwa ihinda rĩa mĩeri 8 Agnes Wanjiru akoretwo agĩthiũrũrũka na mwana wake mathibitarĩ-inĩ mothe ũrĩa ũkoretwo na thĩna wa kũhingana mĩkiha ya ngoro, no mbeca iria marendekana ikoretwo arĩ mũhĩnga wa mwana ũyũ kũrigitwo thĩna ũcio. Mweri wa kerĩ o mwaka ũkoragwo arĩ mweri wa kũmũrĩka mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ngoro na ĩrĩa ĩkoretwo arĩ thĩna mũnene kũrĩ Akenya na makĩria kũrĩ ciana iria iraciarwo. No ngarama nene ya kũrigita mũrimũ ũyũ ĩkoretwo arĩ thĩna mũnene kũrĩ makiri ma Kenya, kuona bũrũri wa Kenya ndũrakinya gĩkĩro-inĩ gĩa kũrigita mũrimũ ũyũ na andũ aingĩ makoretwo magĩthiĩ gwetha ũtungata ũyũ na nja wa bũrũri. Ahũrirwo scan ĩkĩoneka ngoro yake nĩ njarie, oneka nĩ njarie gĩcoka akĩrutwo thakame yathimwo akĩoneka ena rickets. Rĩu ndagĩtarĩ akĩnjĩra ngoro yake ndaramenya kĩrĩa, rĩu scan ĩtĩngĩona nĩ thĩna wa kĩrĩa ngoro yarame ĩtũmĩte yarame, so akĩnia device rĩu ngũthiĩ kĩndũ gĩtagwo echo nĩgetha ngoro ĩmenye kĩaramĩte nĩkĩ, arabu nayo icio rickets akĩnyandĩkĩra ndawa, koguo kumagia hau tũkĩambĩrĩria kũnyuaga ndawa, ngĩcoka ngĩtũmwo Karen Hospital, niho ndathire agĩkwo echo nĩrĩo yonanirie mĩkiha yake ĩrĩa ĩrutaga thakame ngoro gũtwara mahũri-inĩ yothe aciarĩtwo mũhinganu. Ndagĩtarĩ ũcio wamuonire etagwo Dr. Naomi Gachara, nĩrĩa anjĩrire rĩu mwana ũcio mĩkiha ũguo brokete, gũtirĩ macini ingĩ brokera gũkũ Kenya, so akĩtwĩra rĩu no tũthire direct tũthiĩ India, tũthiĩ tũkani broko tũkĩrĩa tũmĩkiha tũu na tũhe around 3 months tũkorwo twĩbangĩte tũtware mwana ũcio, tondũ rĩrĩa thakame ĩrenda kuma ngoro-inĩ gũkinyĩra lungs-inĩ ĩcaragĩrĩria gwa kũingĩra tondũ yake nĩ totally blocked. Itũũra-inĩ rĩa Mũtondo Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga o mũthenya aikari mekinyagia mũciĩ-inĩ wa Agnes Wanjiru nĩguo gwĩcũrania ũrĩa megũteithania nake kũrigita mwana wake. Kwa ihinda rĩa mĩeri 8 Wanjiru akoretwo agĩthiũrũrũka na mwana wake mathibitarĩ-inĩ ngũrani, kuona aciarwo ngothi yake hamwe na ciara ciacenjirie rangi. Niĩ ndirĩ wĩra na ndĩ single na gũkũ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe twarĩ tweni na gũtirĩ kĩndũ twarĩ tũnyite, so kũrĩa twokire tũkĩambia tũkĩetha mũthuri wa itũũra na tũkĩetha andũ anini ũguo, andũ atarĩ ũguo, nĩgetha tuone kana kũrĩ ũndũ tũngĩka tũteithania. Na thutha wa gũtwarwo thibitarĩ na kũhũrwo mbica akĩonekana mĩkiha yake ya ngoro nĩ yahinganĩte na agakorwo na thĩna wa kũhihia. Na nĩguo mwana ũyũ acokererie ũgima wake wa mwĩrĩ no nginya operation mĩkiha-inĩ yake hingũke, kuona hĩndĩ ĩrĩa eherwo makĩria no ekĩrwo rĩera-inĩ rĩa oxygen. Mũrigo mũritũ wa ngarama ya mwana ũyũ kũrigitwo nĩguo ũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ bamĩrĩ ĩno, kuona operation ya mbere mwana ũyũ arekĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Mata acoke atwarwo bũrũri-inĩ wa India makĩendekana ciringi mirioni 3.6.
aikari magĩtario arĩa makoretwo makĩnyitana bamĩrĩ ĩno o mweri magĩtabania harambĩ no mũrigo ũyũ no mũritũ. Nĩtũkoretwo na thabarĩ nditũ ya mwana ũyũ tondũ kuma rĩrĩa twamenyire ena mathĩna nĩtũgeretie kũhang'ana mbeca, tukageria gwĩta kamĩtĩ, tukageria gwĩka harambĩ, no mbeca itirĩ iratuĩka cia kũigana. Rĩu thutha mũtheri hĩndĩ ĩrĩa tũronire mbeca nĩciagire, tũronire twambĩrĩrie gũthiĩ makanitha-inĩ na nĩmo tũrambĩrĩirie gũthiĩ nĩgetha tukona kana no tuone mũndũ wa wendi mwega atuhe o kĩndũ o kĩrĩa angĩtũhea, na still tutire tũraigania mbeca tondũ mbeca icio nĩ nyingĩ mũno. Koretwo i challenging tondũ rĩngĩ gũtirĩ mbeca na mwana ũyũ nĩ ũrona nĩ anyitĩkire, mwana ũcio nĩ arabatara gũtengerio tari mũthenya ũcio kanyitĩka hĩndĩ ĩno kanyitĩkire nginya means ya gũthiĩ arĩa thĩna ilibidi tunjoe vikiviki nigetha nginya twathire nginya Kĩrũgũya na vikiviki na rũhuho tũgĩkinya ũguo ndagĩtarĩ ona nĩguo cianegenaga tondũ rĩu oxygen yethe nĩ ndoka na kivikivi mwana ũyũ temperature ilikuwa 40 koguo rĩu twakinya kuna ningĩ mwĩra ndiuma na means yengĩ na tondũ mwana no nginya agĩtengerio yambidi tu toke o ũguo koguo nĩ koretwo tũnyihinyĩrĩirie mũno tondũ rĩu gũtirĩ na ũndũ ũngĩtwĩrĩgagĩrĩra andũ ma wendi mwega kĩrĩa mũndũ aranyita kĩo nĩkĩo kĩndeithagĩrĩria kahota kũgethera ndawa ĩrĩa karari kuoya for now. Rũrũ nĩ rũgano rũrĩa bamĩrĩ nyingĩ ikoretwo ikĩgerera handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Mũtondo ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na mwĩhoko witũ nĩ atĩ bamĩrĩ ĩyo na mwana ũcio nĩ gũkorwo akĩamũkĩra ũteithio ũrĩa arabatarania. Aikari a itũra rĩa Theta mwena wa Juja marĩ na ũndũ wa gũkena thutha wa thirikari ya Kiambu kũrugũria tabarĩra cia ũtambia wa maĩ matũra-inĩ marĩa matũraga matarĩ maĩ. Aikari 30,000 nĩo matanyĩte kũgunĩka na tabarĩra ĩyo ĩrĩa ĩgũkinyia mũthia mĩaka mĩingĩ ya gũkorwo makĩhũthĩra maĩ marĩ ma cumbĩ. Mathiũ Ndung'u ena riboti ĩno. Miberethi ya mũigana wa kilomita 63 nĩyo ĩtanyĩtwo kũhũthĩka harĩ ũtambia wa maĩ matheru kũrĩ aikari 30,000 wodi-inĩ ya Theta mwena wa Juja na ũkinye mũthia mĩtangĩko yao ya mĩaka na mĩaka ya wagi wa maĩ. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ orugũrĩtie tabarĩra ĩno akiuga nĩ kũhũthĩria mũingĩ mũtũrĩre mũrĩu marĩnyua maĩ matheru mĩciĩ-inĩ. Hii mifereji yote ni ya manyumba za hapa area ya Darasha na zote ni toto ya 63 kilometers. Hiyo ni kusema ya kwamba hapa tukimalizana tukifika mwezi wa 6 kutoka leo hakuna boma hata moja haitakuwa na maji ndani yake. Umeenda vizuri? Na hii maji ni maji safi. Hii sio maji ile ya kwanza kwenda kuchemusha alafu kwanza unachunga chumvi ndio ukunywe. Hii maji iko treated direct kutoka kule. Wamatangi akiwa mwĩkĩo kuona agĩũnda kwenyenye mũrũgamo wake wa ũkinyĩria mũingĩ motungata ma bata matũra-inĩ. Na tondũ wa kũnyita cavia indo cia mũndũ wa Kiambu ngekĩra haha ngoiga nĩ cia mũndũ wa Kiambu itigathakwo nacio. Nĩ tũrahĩtia. Tumefanya makosa kwa kusimama kidete kusema ya kwamba tuheshimu mali ya mwananchi. Nitohetetie. Ini sasa unajua hao watu wengine tulichaguliwa pamoja, mtu alikuwa amepiga hesabu ati akichaguliwa anajichajirisha na mali ya wananchi. Wamatangi akaingia pale nikasema la. Hiyo inaitangwa ndoto ya mchana. Kũringana na maafitha ũtambia na ũheani wa maĩ kuma kambuni-inĩ ya Rujuasco, mũingĩ ũkorwo nyotoretwo ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩna. Hena na vaibu ingĩ tũgwĩkĩra nene kidogo no nĩ nini gũkĩra ĩno ya inji 4 na cia inji 3 citware maĩ kũrĩa kũraihu no nĩ hena tũvaibu tũtũ tũnini twa gũkinyĩrĩria customer nĩ tũturauga toto kilometers iria tũgwĩka within this phase mĩeri ĩno maybe mĩeri ĩno ta 4 months from now ni around 63 kilometers. Twarike gwikira line all the pipeline no every customer igũkorwo connectable to line ĩno itũ ya fresh water. Nĩ tabarĩra ĩkũngũĩrwo nĩ mũingĩ na njĩra nene, aikari makĩoya mwĩkĩo gũtarĩria ng'endo ndaya iria makoretwo magĩthiĩ gwetha maĩ matheru ma kũnyua. Gũtũhingũrĩra maĩ twakoretwo tũgĩthiĩ kũndũ kũraihu mũno tũgĩetha maĩ no rĩu nĩ tuonete umithio. Rĩrĩa tũrĩkĩtie kuona maĩ magĩitĩka thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũnene mũno wa kũnyua maĩ ma cumbĩ nginya ciana citũ igathũkaga magego, athuri magathũkaga magego, atumia magathũkaga magego makahana athuri a ndemi na mathathi
ciana ikana ciana cia demina mathathi mathina maria tugereire ni maingi tondu ringi gukona njui cikiri o kuraihu oguo ni tuthinikite ha kuigana koguo ithui no tucokie ngatho muno tutahite mai nginya na bunda guku riu koguo turi akenu. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbugua. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya Trust Dr. Stanley Kamau nĩarĩtie thirikari kũramata thukuru cia kũinũkaga oro mũthenya na njĩra nene na nĩguo gũkinyanĩria muoroto wa gũtwara arutwo university igana kwa igana. Na kũringana na Kamau, thukuru nyingĩ cia day ikoretwo cigĩtwara arutwo university ona thengia wa gũkorwo citarĩ na mĩako mĩnene, akĩorota thukuru wa secondary wa Karung'e ũrĩa ũratwarire arutwo makĩria ma 65 university tũrĩa Wambui wa Mwangi aratarĩria. Nĩ igongona rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wake wa gũciarwo kũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya Trust Ndagĩtarĩ Stanley Kamau anyitanĩire na aciari na arutwo a thukuru wa mũthingi o ũndũ ũmwe na secondary wa Karung'e kũrĩa athomagĩra na kũmonia na ngerekano atĩ no ũthomere thukuru wa day na ũgatuĩka kĩndũ kĩrĩ kĩene bũrũri-inĩ. No ũthiĩ secondary school ingĩ thĩinĩ wa bũrũri no ũkore gũtirĩ mwana ona ũmwe ũthiĩte university. Katiguo koguo tutigetigire tutikaigue thoni kuga tuthomaga Karung'e secondary school. Ni na kũu rĩmwe andũ mekĩraga Google makaga kĩo Karung'e tondũ nĩ koragwo na kang'i harĩa igũrũ, no rĩu nĩ ndĩramĩkĩrire ona ũngĩ Karung'e wambaga kuona rĩtwa rĩakwa. Kamau akĩoya kanya gaka na gũtetera thukuru cia kũinũkaga o mũthenya cia secondary akiuga cikoretwo cigĩtwara arutwo university na kũria thirikari gwĩkĩrĩra mũno mĩako na ũramati wa macukuru maya ma day. Andũ moke mekĩre infrastructure, andũ moke mekĩre laboratories ũguo twaigua, na andũ marute wĩra ũrĩa wagĩrĩire matũũra-inĩ. Tutige kwĩragwo atĩ ciana citũ no nginya cithiĩ. Niĩ ndanjĩrĩirie na day school na ndĩ haha ũmũthĩ. Turoka kuga atĩrĩrĩ, ona day school no cirute ciana haha Karung'e ũmũthĩ, na nĩ njũĩ rĩu me haha tutwarĩte ciana 65 kuma twanjirie secondary school ĩno at the university. Kamau nĩorĩtie thirikari kũmũrĩka mũno mĩako ya mathukuru maya, akĩheana ngerekano atĩ thukuru wa day wa Karung'e nĩ ũtwarĩte arutwo makĩria ya 65 university kuma rĩrĩa wambĩrĩirie. Korwo MPs kana thirikari no mahote gwĩkĩra infrastructure cia day school secondaries na gukoragwo atĩ gũtirĩ primary ona ĩmwe ĩtarĩ na secondary school, ũhoro wa 100% transition ndũngĩkorwo wĩ hinya. Katiguo tondũ tũngĩkorwo ciana citũ cithiĩ haha Karung'e primary Karung'e secondary nĩ kuga to nginya ciana citũ cithiĩ Alliance, to nginya cithiĩ Lenana, mangĩũka haha nĩ makũhĩtũka. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ Kamau nĩ araheanire iratũ kũrĩ arutwo na gũtigĩrĩra atĩ arutwo ana arĩa mahĩtũkire gũthiĩ university mwaka mũthiru nĩ makuona ndege na gũthiũrũrũkio itũũra rĩrĩ rĩa Karung'e. Compassion, you have taught the world that you don't give that because you have. You have taught the world that if you make yourself available for the less fortunate, God will make available what needs to be given. Administration ni mureka wega ni ko make sure ati gutire ciana itigitwo mĩciĩ twina secondary school ta ici haha, na muthie na mbere na murute wĩra ũcio, mutigetikire mwana no mwe uraumire grade 9 korwe muciĩ, reke yothe maingire ki Karung'e secondary. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyakohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Na riboti ĩyo ya Wambui nĩyo ĩgũtũtirihĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro. Ngagũcokeria ngatho we wakũrwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ handũ-inĩ ha arĩa othe manyita itemi o rĩothe gũtigĩrĩra atĩ mohoro maya nĩ magũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Gĩai na ũtukũ mwega. Mũtwari witũ na njĩra ya ciko auma Nyambura wa Wamuca, niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Nĩtwĩrĩgane.
TV muthegi wa ruriri. Nĩ twĩrute kũmatha kĩrathimo kĩa Ngai na wega wake, nĩamu kũrathimwo nĩ mũndũ ũrũmbũyagia arĩa matarĩ hinya. Ũcio Jehova nĩ arĩmũhatũraga hĩndĩ ya mathĩna. Twĩrute kũmatha irathimo cia Ngai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune kũrathimwo hihinya *811 *227#. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Nĩ thengio mũno nĩ tondũ wa kamweke gaka ndaheo gũkũ studio mathaa-inĩ maya. Nĩ ndakũgeithia mũno mweroreri wakwa harĩa hothe ũngĩkorwo wĩ mwega. We mũhonoku Mwathani agocwo. We ũtarĩ mũhonoku rehe guoko tũngotane ngota ya wathĩ. Ithĩramu rĩothe harĩa hothe mũrĩ, Assalamu alaikum. Marasta, brother na sister, Wangwan, watoto wote saseni, maboni watoto mkopoe. Niĩ na niĩ ndĩ mwega njĩtagwo Mũtaramu Njaibũrũ, mũndũ wa iheo nyingĩ kuma kwa Mũkeu Nutrition Herbal Clinic, na nĩ kamweke kangĩ Ngai anjokia gũkũ studio. O tũrĩa ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ Ngai angĩgatũkinyanĩria nĩ tũgakorwo nawe gũkũ studio, na Ngai nĩenda tondũ nĩ akĩnjokia gũkũ studio ngũmonogo cicokerere Ngai. Na Mũkeu Nutrition Herbal Clinic wĩra witũ nĩ kũrigitana, nake Ngai witũ akahonia. Na tũrigitaga mathĩna mothe marĩa maregeire thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Gĩtũmi nĩ tũrigitaga mathĩna maingĩ mũno, ona nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno manoka merĩtwo matingĩhona na magoka na ngamathondeka na makahona nĩ tondũ wa Ngai. Na niĩ ngwĩraga ndiendaga gũkorwo ndĩ wiki, tondũ nĩ ndĩrona rĩrĩ nĩ mwambiri kũhũra thimũ cianyu nĩ ndĩraciona. Ndiendaga gũkorwo ndĩ wiki, twĩna inyuĩ na ngwenda mũhũrĩre thimũ cianyu mũnjĩre mũndũ ũndũ ũrĩa ngenda gũkorwo akĩenda ndĩmũteithie. We ũngĩenda kũnjũria kĩũria, we ũngĩenda kũngwĩra ũndũ ũyũ kana ũrĩa ũngĩ, hũrĩra thimũ wĩ karibu rĩu. Mũkeu Nutrition Herbal Clinic nĩ tũkoragwo tũkĩrigita mathĩna mothe ma kũgũa. We ũkoragwo wĩna thĩna wa kũgũa, thĩna wa kĩbaba, we ũtũrĩte ũgwĩte, nĩ tũrigitaga. Nĩ tũrigitaga mathĩna mothe ma kĩriganĩro, we ũtũrĩte wĩna thĩna wa kĩriganĩro. Nĩ tũrigitaga mathĩna mothe ma ironda cia nda, we ũkoretwo ũkĩgio nĩ ironda cia nda, thĩna wa ngasi, thĩna wa kĩrũngũrĩra, thĩna wa kũiguaga ũgĩturwo nĩ haha ũguo ũkaigua nĩ haratura mũno, thĩna wĩgiĩ kĩronda kĩa nda, thĩna wa H pylori na mathĩna mangĩ maingĩ nĩ tũrigitaga. O ithuĩ twĩna ndawa njega mũno ya thĩna wa marũngo, thĩna wa arthritis ũnyuaga kahinda ka mĩeri 3 tu, thĩna waku wa arthritis ũgakinya mũthia na ũkariganĩra. We ũtũrĩte ũgiĩtwo nĩ arthritis, we wĩna thĩna wa kũgonyokaga nginya ciara, ũkonaga ciara ciaku nĩ iragonyoka, wĩna thĩna wa gũturwo nĩ makinya.